na muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kayo Kamoinge tutiragete magikombe kia ndubia guko Matara nitsoigere maria-ini Muriko Kariri eithua cio gituamba Kameme Kayo Kamoinge niturakungwira kio kianyu Kayo Kamoinge Kameme FM netoi madonyo gatukuyu neithua cio kwa njunguru ngai ya mangu Kanyigi Kamyanga mangu na kirai mutuma kianganga na kahigaini okuo kinya kwa njui Koroben na Kahuti Faguro ria Karime Kango twerekere ya Nyamang'ara kwa Mbari igegania Karure Ndonyero Nyamathumbi Kamwangi Kameme Kayo Kamoinge niturakenera uthaka wa matura morimi iria kahua na mashani Thengio nĩ tondũ wa gũtuĩka wa mwena wakwa rĩu no nginya na hinya gatagatĩ ka ndũndĩ mũndũ mũgitĩre mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ mwaganu Ngai agĩikagia hanene na kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ ũrĩa mũthingu Ngai agakĩrehere tiga gwaka no ngoro nĩ irathimo cia arĩa angĩ wĩcokie ngoro ndundu na meciria ũmenye mũranagia kĩna Ngai mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha Kũiganĩra nĩ ndawa njega ya mũtũrĩre no nĩ mwambĩrĩgire nĩguo mũndũ ang'anagia na maũndũ ma igũrũ nĩguo akĩrĩ ũrĩa ũngĩ mĩhang'o kaya kumwo na kwang'a nyihanyihia mĩhang'o kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ĩthomewa gwaku mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha Ngai ndatwakĩte mĩthingi-inĩ ya mbarĩ citũ kana mĩhĩrĩga mũndũ mũrĩmĩra nĩ ithe no ũrĩa ũtarĩmĩirwo gũtirĩ ũtangĩgĩa indo Ngai ndendaga kũmenya ũthomete nginya itherũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgikano kĩo kĩrehaga ũtonga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩra
kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Makagia tondu nĩnjũĩ kĩrathimo kĩrĩ thũ nyingĩ na Ngai mũndathimi nĩoĩ ũguo na nĩkaigire nĩarĩngitagĩra nacio thũ ciakwa irĩũragĩra njĩra mũgwanja marĩũraga marĩkio na matarĩ ateng'erie ndĩtũrĩre na thayũ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiganĩire barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩguũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Karũbo tukoine etagwo Muigai wa Njoroge mũtĩ ũtarĩ matunda rwĩmbo rwega mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ thaa 4 cia ũtukũ igakaria ndagĩka 38 na sekondi 3 iganania thaa yaku ũtukũ amekwekwe haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Sizia Gen Z Wagui wa Gen Z in the house. Yeah, Wagui haha original Wagui haha original haya Nikeka kenda gũzambata njitara na gũkui Nikeka gwĩkĩrĩire microphone ndikũiguĩkaga ndakenda kwaria ndĩika mũthikĩria karigwa atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ ena gĩthondomeo gĩthondomeo nĩ gĩtũĩ nĩkĩ ũiru kĩu kĩngiumaga na kĩrĩa ngoro-inĩ kĩũiru kĩu kiumaga na kũu ngoro-inĩ ingĩtũma ugate ingĩtũma Wagui a trend rĩu ũkona weke atĩa ũkona weherie Wagui ndaga trend because angĩ trend view nĩ kũingĩha na ciingĩha aikĩrio lion harĩa TikTok aikĩrio lion athũkũme ahĩtũke rĩu hau nĩ horarora we kwa grau ũkahinya harĩa tondũ wĩna macini ũkainya harĩa nĩguo ndikaiguĩka nĩ mũthikĩrĩria no mũthikĩrĩria nĩ aranyona no ndaigua ndĩrauga nĩgetha rĩrĩ mũthikĩrĩria ona ndĩna wana nĩgetha view kũrĩa online kũrĩa gwa Kameme Kayũka mũingĩ nĩgetha view ciaku cingĩhe mwena wakwa cinyihe nĩgetha we ũtrend na nĩ njage gũtrend nĩgetha ũikĩrie lion na nĩ njikĩrio coin Because nĩ ũrathiĩ TikTok kuguo nĩ ũrathiĩ TikTok ndĩagĩtwarwo nĩ ciana ciakwa makenyonagia ici cia Chebet ni makenyonagia ũrĩa gũthiaga kũrĩa makanyoni ũguo pole pole ona gĩkĩndĩ makenjĩraga Wagui ũkawĩone ngona rĩu kũrĩa kũngĩ ndĩroetwo no ngakorwo we bahati ndĩroetwo kũndũ kwega he kũndũ woyagwo to nao andũ akĩrĩa rĩ moyaga rĩ online muthoni rĩ rĩmwe nĩ magucagia harĩa hena wathe nĩtuge cati ĩna gĩko ona nona gĩtĩ gĩkĩ tarũ gĩkĩ nĩ kĩzumagwo mũno nĩ muthoni wa zumaga nĩ muthoni wa so wa digital nĩkĩ na azumaga orĩa njikarĩire no mũndũ ũngĩ ehondekaga atĩa ndazumaga ĩno nĩ make ya gĩtĩ nĩ kuonania hau hagĩrwo gũikario nĩ ng'ania na kĩcio ũngĩ harĩa ũguo koguo no nginya ona gĩaku don't mistake nigiti ona gakuiga wega giti gutinda gigiteretha ota kuharagana haha happy to see you ndakena na ni gukuona Kizangira tutieregaine riu umuthi wa mwambiririo ugithie ngoma tupu ngakiuga nguhurire thimu nduranyitika nie na hinya ona rimwe ni njakaga na ngaga ni horagia thimu wuma haha uthia gohoretie thimu rimwe ni horagia thimu especially ngithi taru ngoma tupu yes taru na thaa ici ngioka niguo ndakia thimu to tumanaga thina kanini ka mundu etagwo Kĩriha ne wauma thogũnũ ikana ngoma wauma thogũnũ okay ngoma tupu ndirari weekend rĩu theci rauma na ngoma tupu na kũrĩa thogũnũ to he mundu etagwo Kĩriha rĩu njakirie thimu twaokoa Kĩriha okoa Kĩriha ndo twamuokoa niguo niguo ekire Kĩriha toto maundu ndwe haitu haria kenda he nogo nyingi muno in fact nogo iria cigwito thogo no haria kenda ri ne nyingi gukira andu at the ratio
the population. Eh. Yes. No singio akura. Na ithu andu tuwe kura. We kwa githurano gutongoria. Tungitongorio ni ndugu. Ne nyingi gukira andu. Tungitongorio ni ndugu au ne nyingi gukira andu. Yes. Sigithu cikia kura. Ni twahotwo. Ciko ci nyingi na ni twamenya ni citowe. Ni cio nyonaga cigikira haria na Ivasha uguo. Rona, no icio. Riu icio ri. Icio krisi no cia tao iria ciramini. Icio ni cia tao. Riu hari iria cikuria. Wauma stage yako Jobas. Motige. Ndugu cia ucango na cia tao. Ni gukire ndugu cia ucango na cia tao. Na ici cia tao ri ni njugi muno ningi ukira iria. To tari no na ici cia no cio nago ugethi uguo. Ni na tugacikiria kiria okoro ni irigo. Ndakira ni wakwendete muno turugame hau. Na kuri riu ni njugi riu icio. Taru uria ciirega ri. Ungicina irigo cigucokerie. Kacio igi. Ungimana wangae. Karigo kaiga no. Ni ukuringwo nako. Minengera kindu kiranyita nda. Mutore. Nuga kagethecwo mutore. Ekaringa rimwe ika. Iyo ni nogo ya tao. Na ndimenyaga atiriri. Yes. We tondu ni uri murau ri. Umite na kuria ri. Ukio tengerete uguo ri. Singiona na haria thutha hena thigari cia speed. Ni gwikago. Sigakwira ni ukunyitwo. Tulia. Ni gwiko. Ni ukunyitwo. We. No go hatikire borithi ri. Ngona ige gwiko. Igwiko uthio hitukite. Ni no githomu biu. Ni traffic. Ni cio we. Na me ru no icio ri. Cia iria cia kuria thuguni no cio ciukaga. Icio rauga cikoragwo riu kuria. Yes. No cio cioka ikanyitana na iriku. Ici cia tao. Ikanyitana na ici riu cia tao. Yes. Koguo na ici cia tao no cicokaga na kuria. Cigatukana. Na kaingĩ cithiaga bathi iguru. Nona bathi iguru? Bathi ngĩrũgama harĩa stage harĩa wĩ bridge rĩ. Nĩ ciambataga iguru. Ũraka kwĩna marigũ kũu ũguo. No itigũcuhũka. Rĩrĩa harĩa rũgamwo konjoa bus. Andũ makonjoe bus rĩ. Hau cigacuhũka. Cikambata na thũgũnũ. Na still ona cio rĩ. O hau konjoa bus na cio cigeka atĩa? Ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka. Rĩu no ici nĩ citũĩ. Na ni cio kinya kiriha gutiri mundu itoe thugunu. Sikaranetie na inywe kinyagia mukona na mukamenya. Let me say we are cousins. Let me to your cousins. We are cousins. Hi cousins ona ngotwira na. Hi cousins. Hi cousins, hi cousins. Hi cousins. Na wona sigio koguo sigirone tugukona wauga hi cousins kona nuwe ori. Yes. Ni ranyita uri urauga. Yes. Ino tugutuika andu maikaranie. Turi amwe. No cirega kuhurwo ni riri. Ni kiriha. To ni cienjaga karati. Kiriha uyu umwe. Ni cienjaga karati. Yes. Haria ni cienja ni ikenja karati, ikahuri ikenja karati na ni ciui. Karati ria cegero ni kwenja. Ingehura huri oguo ri. Yone karati no ti ndungu ikamenya karati o ndithiete thi muno. No karati ingirama haha iguru ikamenya haha hena karati ikagucia. Kaicio higire atia. Nejo ona gukirindwa ni njugi kungira. Eni. We riu. No njugi kungira. Eni ngiambata oguo ri. Ngiambata uguo na thuguni hari na mikora. Yes. Ukona ikirugaruga ha mwena-ini. Mwena wakwa cigira. Ndikambe kwambata. Na ni no ndirehe hinya. Na nduraigua ria cirakuhe woni. Na ne madathiathia ri. Cikiringa ndeka ta igiri ri. Ndathiribagira riera-ini huritwo rubao haha uguo. Ndaiguire ko ndathiribagira riera-ini. Juga ne chairman. Nyamzae. Tigai kuhura chairman. Jamre ke Manuel Kihajo wake gothona thuguri ndacio thobre ya thitima ko ma ko thuguri ipasi. Na tari uru na mundu. Mwanjuriria ke. Ngemera left leg 200. Left leg 200 ne kuga atiriri. Kuguru guku kwa left ri. Hari athogithi-ini ri. Hena magana maigana. Mere. Haya mikora wega ya thugunu-ini mihonoku. Ungemera haria mbeca iri. Umego thimarute. Matire stress. Acha. Fate ni ukoro na kindu. Wako utari na kindu. Ni ukuguthwo hiciga nona. No wamera haria kiri, no gucomora megucomora. Left leg. Left leg 200. Waguo ni uguo. Right leg. Gewa okemzae. Magacomora. Na kwari ona mere. Okemzae ri. Kiwa tari kihikia my daughter.
Roria guka. Thauti iyo. Head of the day. Na muthenya uyu ngiri. Ciona nä kä agå soda ya turita. Ukimenya mere maria maku. Ngimenya giki ngoro tiguire thauti iyo. No ngiuga reke ngire tu. Ndigotwa cira. Ninge ndigathukia ki? Ndigathukia family. No ndamera uhoro wa wici ti kindu kina bata. Ndukanagiria kuiya. Mohoro mahinahi kehendo kuiyo mbeca ni gacukurwe. Gacukurwe. Kajenzi. Ndiguire thauti iyo. Ni ndaiguire thauti yo ngiuna ke maniki muthenya ungicoka ona ke ngiambire guikaranga ndugia kimwirire kiria ungiagetie gacukuru ngiyitwo shati ngicoka ngimiona yanikitwo kambi na ndiamenyire ni ono wahurire na anika nienge nona ha thuguno itukana mademu awili na Jerusha na watiri tukona mademu awili only how old medagia kahua. Oh, ni teenagers, maybe majenzi. Ni majenzi. Majenzi hanini? Majenzi ma kido kiria. How old? Maratha kira 20 Vision 2030. Nigu todo ndari kana riri. Mzee Jomo Kenyatta ri ni mamuthurire. Ni maikirie kura. Mzee Jomo. Wakire na Jerusha. Au ndio mademu. Na makombora ta hau kambi. Acio mokora hau kambi mako maikara mariri mendagia kahua. Kahua kuikara gicagi. Masha. Kuu niguo koru makomborete hau. Mendagia kuu kahua. Hwaine makendia kahua. Magathiurukia. Matiaikire. Asha. Ona makio no makuhika. Na ndimacagurire kiria Kenyatta. Ni makimuthurire. Ya mwisho makimuthurire. Ni mamuthurire. No kona no ra mundu eigaga. Ukona no meigite. Ukona mario sawa no meigite. Tona ni tukiarangagi. O me maintain. Wa me maintain. Wani aje. Akajira. Tuko viti mutheia. Tuko tu mutheia. Nio makomborete hau kambi. Ni maguthaga kindu. Ni mokaga riri haria Sky Sana. Sky Sana ni mathia ona nio matumaga andu manywe. Na haria Sky Sana. No amenya andu angiri. Kwa Sky Sana ri matiota kunywa matonete mayeng. Riu mangiona mayeng. Majenzi ya kono makenywa hari uguo makenywa uguo ri muona mayeng hari uguo makona muzing hari uguo ri ukona thuri no gwetia maretia gya kunywa Sky Sana ona marauma rucini na reke ngwire kwende ninge maugite matigoka hau maregete kwenderio na thire nao Jerusa magira kwenderio na thire tondu remwe ri remwe ni ukoragwo tari kindu na wi mungaru na maundu manu mahapenaga nduria kuruga uria kuruga ukanyota wega na kimani waturako uria kuruga ukaigua na nduri onaki no ndirigua mungariri uyu ri ndungihota gu survive ukona ukombe kuruga tacokia mithambo-ini uria kuruga na kajei sali ukaigua ni ugukua nduri hari uri riu Jerusha na watiriri makiaga mbeca magikomba ria mbere na ni mafurizete no gufuriza niguo nywe ithidia kwiria maundu ma ni muno makiru makoka ningi makiongira furiza ngi ya furiza ini ikirega gufuriza ringi yarega gufuriza ringi ri makira ru mwendi ucio ri no ngi amenderie rucio ni makendia ikahwa karia mendagia ni makariha akirega makeigatwo na maingatwo ona kabatangia merite ugu atakabatangia maingatire agene maikare o hau to ne mekuona mundu ukumagurira kindu now mistake yokire haha riri maingatwo mathie na tuo tuthe kuria yahotaga guikuruka
Moena mayeng. Mona mayeng. Mayeng wana kam na mayeng. Tuthena nju tukenjia wikate. Tukenjia kuma. Kaisana Ni tukenjia kuma tukiaguka. Gutiroka. Hoi. Riu no urekire. Athi akigura riri. Manyuma amendagia nguo. Marenda kwiraga. Akimekira wigi wega. Akimahaka wanja. Wakai kama mayeng. Afu akimaiga haria. Handa gatuma hanini. Nake rathuri matikamakuhiririe. Mayengo umothe matirenda kukuhiriria. Me hari uguo. Acoka akimaigira ikombe cia kidak. Girathi cia kidak. Nona kegi ni maita meri. Hena ino ya kiria. Ndeno njiro. Hena njiro. Akimaigira njiro. Hau uguo na tukirathi. Riu mai haria. No andu makariwa atiri niki meng ma matarakunda. No! Arebi no! Wait. Don't kindu kiega. Oi, sikaisana. Arebi manyua nyamu. Kunda. Makimageithagia. Na kio uri mwena kirabu ni mundu mugi muno. Agacoka na haria thutha wao. Ithe tige plastic. Akanyita goko. Agakoka agakoa. Ate hai mayang. Na haha thutha akaka. Na thuriru ni manyure. Hai mayang. Andu mak. Agithe kuhiria makero. Tukagire kuhiria hau. Makiringa nyamu. Hibita. Gudo. Gathe kamweri. Kagiciria atiriri. Getagwo Mwangi. Niko kahikitie mama Nyamboke. Gakirigwo atiri na ni kanyui muno. Rwehe gathe mwene kanyui muno ni karirimaga. He tuthe twanyua turirimaga. Gasubua keho. Gagatanga ndo biu. Takaramenya ritwa riako. Gakirigwo atiriri. Andu aya ari. Matieheraga hau. Kai matanyitagwo ni horo wa guthi washroom. Onoria mayang makoragwo na handbag. Makarutaga thimu. Gutiri kindu mararuta. Kanona kaka lipstick. Arafu nyina maranyua ndirathira. Nde mirafite menyanagia. No gaka nigeciria muno gathe. Gasubua gaka gaitu. Gakiona gathie. Kanyitanio umwe guoko. Okera tuine. Oka. Jukebox ni yakirwo rwimbo. Hau tuhutharia jukebox. Ginya tha ici sikaisana. Tuhutharia jukebox. Maito ndoyoke wone mohiki. Okarwe. No gwa bora wanjeria. Gaka gakiona gatiko ina keika. Ndikara ndora maume. Yes. Ni arenda kutingiza mayeng. Ethi akimugutha guoko. We. Mayeng. Daranga thukano amurorete u. Ndege aikarete. No cio beto ithekete. Ndwe hari undu ungiomba kimubira ki plastic ki uri hari undu kingiombo. Na nikionaga andu amwe matiguragirwo nguo tondu hari kiumbagwo gikirakaru. Riu giki kiombitwo gicimairite. We ndokira tukai. We maito ndokira tukaine. Dalenya nyuya. Nyagunya ugo. Statue. Kimuthia guoko pa. Ndarokira. Na ndarauga ni aigua ruo. Akimita matu. No ungethigithwo matu ri. Mutwe ni uhiuhaga. Gakimuthigithia matu. Na kabigi. Gakithigitha matu guo. Atiriu kamwe na mutwe. Gagicomoka na mutwe. Mwiri ugitigwo na kianda. Mwangi ni athukia. Gakiuga mbu. Ni Mwangi wauga mbu. Okay. Tondera we Mwangi ni mundu wena wanga. Okuo ho nginyamo. Na ti Makai. Dake ndeko maka. Mwangi akiambira kumaka. Akigwa na mutwe hau githete u. Ni kama sinema, ni kama video. Riu ni kuga arauga mbu ndramenya go niki gwathie. No niguo wacokire kumenyeka. Maya mayengiri ni maria make. Maria maigagwo kuria nduka-ini ma ku display. Na ni mahenagia refi muno. Ima. Ona nie mwenyewe ri. Nie mwenyewe tondu ranyona haha. Ni document. Anake acio thutha ndimaumite uguo. Ndimaumite uguo thutha magaikoroka thugunoi rucini. Maumite thugunoi.
mathiira mini githi kimathaithaga tiganai nao tigai tondu mekite atiriri mayangi maya ri ni eri du o mundu ri ena kiengi giake aigirire ki ngongo riu mathi wira-ini mathi wira-ini handu maigite gatuka ka riu ma display na maciikire nguo no hendo magikuite uguo ri kingu ya mundu nie ne ndirakimenya ndimoragia kai mutaritha ndone andu ndahoire tucuka hau kambi kayo kiuga riu aya marakwa batare ku ni kumanengera mamaigirire ni macokire ngigithomithio ngimenya ni moi no ngiuga atiriri onogo ni mori ni matige kuigwo uguo no ni tuge no idea ni mahumbikwo ni mahumbikwo kwendia anyway mayeng wa thogonoi to tarau ni thumbuka muno meciria ingina mayeng makuitwo uguo ugambia gweciria ni ngona ino cine thoni njuru miake yo yakwa tondu nona ni ciana icio ni ciranjeta guka ciana icio cicoke ikuitwo uguo na ciakeri handu na ndekeria ciakeri ha tucoka haria tuma now twambe tuikerie ohani ni twambe tuikerie no ni tugucoka ho no ona kamundu gaka tugicokaga ri ona kamundu gaka ni gegwikirwo guo heka mundu gakorwo haria high court kahi kanyitite thaba kamundu kau gatire kaharikio na ari ga t-shirt menyete ate kuona app iretwo